Tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wa abithaa ũmwe wa traffic kũingĩra ngari-inĩ ya mũndũ kĩũmbe akĩgera ndirica-inĩ na gũcoka gũkũra nayo thutha wa kwaga kũiguana na ndereba wayo. Video-inĩ ĩrĩa yoetwo nĩ Inooro TV yonanĩtie mũhatĩkano wa ihinda wa ngari athii makĩrorera thenema ĩno ya tũhũ, na thutha ũcio ngucanio ya ihinda ndereba wa ngari aronekana agĩtiganĩria ngari yake moko-inĩ ma abithaa ũyũ wa borithi arĩ na athii arĩa agũkuĩte. Mbica ĩno nĩ ĩtumũrĩte ciũria karũndo ciĩgiĩ ũrĩa watho wa traffic ugĩte igũrũ rĩa mĩhaka ya abithaa wa borithi kũingĩra ngari cia andũ kĩũmbe makĩhũthĩra gĩthũri. Ĩno nĩyo video ĩrĩa ĩrurumũrĩte ndereti ĩno nenda-inĩ.